Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na gũkũ nĩ mwena wa Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, na gũkũ nĩkuo kũrathiĩ na mbere na kũheanwo ceki cia bursary, na nĩ thutha wa thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a gũkorwo yahotire kũhotana cira wa ũheani wa bursary. Ngwenda ona njĩra nguhĩ tũnyitanĩre na MCA wa gũkũ ũrĩa ũratabania mĩhang'o ĩno, ũtwĩre hihi nĩ ya mũrahe bursary ĩno na gĩtũmi kĩnene kĩayo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Gũkũ gwĩtagwo Ng'araria Ward na marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwaura wa Mwea. Nĩ niĩ MCA wathurirwo nĩ andũ aya ega a Ng'araria, na mũthenya wa ũmũthĩ tũnganĩte gũkũ aciari aya othe ũrona nĩ ũndũ wa kwenda gũteithĩrĩria ciana citũ iria iraingĩrire grade 10, arĩa me form 3 na arĩa me form 4, nĩgetha tũmahotithie ciana ciao ihote gũtwarithia gĩthomo na mbere. Nĩ nguoya kamweke gaka njokerie Gavana Irũngũ wa Kang'ata ngatho, tondũ tiga nĩ gũkinya akinyire makinya ma gũthiĩ igoti-inĩ, nĩ twagirĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo controller wa budget, nĩ agirĩtie counties kũheanaga bursary. No gavana agĩcũthĩrĩria akĩona andũ aya nĩwe nĩo mamũthurire na mathĩna marĩa makoretwo kuo na challenges iria ikoretwo kuo, athiĩ igoti-inĩ agĩtĩkĩrio nĩ igoti kũheana bursary, na ithuĩ ta MCAs agĩtwĩtĩkĩria o gĩcigo kĩa wondi tũhetwo mirioni 3 3 3. Mirioni ciakwa 3 nĩcio njũkĩte kũgayana na aciari aya ũrona haha. Ndĩna cukuru cia day 6, na ingĩenda kuga atĩ nĩ ũndũ wa effort ĩrĩa ĩkĩrĩtwo yekĩrirwo nĩ thirikari itũ ya county ĩtongoretio nĩ Gavana Irũngũ wa Kang'ata. Nĩ ũracũthĩrĩria ũkona ta rĩu cukuru ũyũ wĩ haha kĩanda, grade 10, ciana iria ciĩrĩnjĩstĩte kũu nĩ ciana 80. Twaikũrũka he cukuru ũngĩ wĩtagwo Mũgeca wĩna ciana 70. Ũguo nĩ kuonania tondũ wa aciari kũgĩa na confidence ya atongoria arĩa mathurire atĩ nĩ mekũmateithĩrĩria gũthomithia ciana. Yumĩrĩtie gũkũ mwena wa Ng'araria kwamũkĩra bursary ĩno, no ngwenda ona njĩra nguhĩ mũno makĩria ũkuhĩrĩrie haha marĩtwa maku na hihi bursary ĩno ĩrakorwo ĩkĩmũteithia na njĩra ĩrĩkũ, na kwanakorwo na rĩendekithia rĩa bursary ici ciothe ya mũmbunge, ya MCA itukanĩrwo hihi gĩthomo gĩtuĩke gĩkorwo gĩtarĩ marĩhi. Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Kevas Macharia na ndĩ mũciari, na gũkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Ng'araria kũrĩa aciari marũrũnganĩte na njĩra nene nĩgetha tũke tũheo bursary nĩ mheshimiwa witũ. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ no hoe thirikari hamwe na mheshimiwa witũ Simon wa Mwea ũhoro ũyũ wa bursary ũthiĩ na mbere, tondũ ta rĩu ũngĩrora mahinda maya kwĩna moritũ maingĩ mũno. Nĩ ngatho, na kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Ng'araria Kandara. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.